ma kuria guothe kuhite ri riu ndigitwo na thutha ngue tigaririire na thutha na ni ndiraigua kana gakwa ni karoka thutha gakiriraga ngimenya gathibitari gaka ke hakuhi ri ndikuingira gaka reke mwana arehwo gaka na tondu hena kangi kena hau thutha ri getagwo kwa Mwaura ri ni ndathie na hau ha Mwaura na go kairitu gagika atia no ni ndiraigua mwana ucio ni ararira no riu ri kindu itangihota ndingihota nginya kumukua hindi yo andu manyumite thutha u riu marageri kunjuria niki ndeka ndingihota kwaria ni ruo ha Mwaura ni guteithika ha Mwaura ri ndathire kuingira ndira thibitari ni kari na maternity ndaingirire hau thibitari hau Mwaura anyonirie akiura ta mugui tikane siriye ni ghost tondu kindu kia mbere njigana ukuhia kimai kiundu yo utangi expect kuna Mwaura ambire ndagitari ucio ambire kunyona akiura hindi andu manyumite thutha andu marageria kunjuria niki ndeka ndingihota kwamba kwaria ni ruo riu ndaingira hau ri niguo ndekirwo first aid ngiheo ngikirwo dawa ino ya kiria ya vein ngihora horera riu niguo ndahotirie gutariria andu niki ndeka andu nao ni moya ne ihenya mathi magacaria kana no meke atia no mamuone utire handu anyitirwo ona amwe magithie wira-ini tondu ni moe kuria arutaga wira magithie magikorwo na ndari hau na ndari arakinya ndie kana orire kuu uguo gatagati ndimenyaga kuria orire no koni anyitwo ni angioragirwo ndangiatigarire uricoka gutwarwo Kenyatta atia riu nie ri ndagitari akiuga atiri riu mutumia kindu kiria mungihitia ni kumuikari haha tondu riu mai maraiteka u riu ona ninemirwo ni kunyitithania moko u tondu guothe ni kuihurire kimamai ndagitari akiuga atiri riu undu uria mungika ni kumenya mutumia uyu gukinya thibitari atia inde yo ri mwiritu witagwo Naomi ni ahurire sister akwa thimu amera ehe ukana ihenya tondu sister aku ni ahia akimuria ahia na ni tukwariti nake ahia atia ekirwo ehe we oka ni hindi yo njugire bu thibitari no kwigaragaria ndiregaragaria nigetha at least nyone kana ni gwika atia mwiri wa hutia furo ika ni nguhora kuheha ruo ni ona ndingikwira kana hena ruo rungi ndie kana hena ruo thino ungigwa rukirite ru haya o atumia twari nao kuria kanitha-ini ri ni kuinuka mainukaga ngiciria ndie kana ni mundu wa mahete lift kana ni ate tondu mahitukira